Ngatho muno nĩ ũndũ wa gũcoka mũthĩ ũyũ wa Sabasaba kũrĩa mĩrũrũngano yahanĩka mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Mĩario ya Samidoh nĩ yatiga mashabik ake na gĩkeno kĩingĩ. Samidoh akoretwo kũrĩa Amerika gwa kahinda na akorwo agĩtiga mashabik ake na gĩkeno kĩnene mũno. Samidoh akorirwo akĩingĩra social media ciake kũrĩa akorirwo akĩrekereria ndũmĩrĩri mũthĩ ũyũ wa Sabasaba, ndũmĩrĩri yonekanire kũhota Akenya makĩria mashabik ake. Samidoh akoretwo akĩonania ũcamba wake thengia wa mĩkana mĩrũrũ yumĩte kũrĩ anene ake makĩria nĩ ũndũ wa mĩrũgamo yake ya gĩsiasa. Samidoh arekereria ndũmĩrĩri yahota mbeũ njĩthĩ makĩria mashabik ake makũingĩraga barabara kũrũrũngana makĩenda thirikari ya Kenya Kwanza ĩkorwo ĩgĩtigĩrĩra mũtũrĩre wao nĩ waikara wega. Samidoh akwĩrĩte Akenya we nĩ ararũgama na bũrũri wake ona arĩ kũrĩa USA, we na Kenya matingĩtigithũkanio. Samidoh akorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩyo hamwe na mbica ĩno ekĩrĩte uniform ya borithi na anyitĩte mũcinga wake wa kĩwĩra akiuga I and my motherland are one, God bless Kenya. Samidoh akĩonekana kũrũgama na bũrũri o rĩngĩ, o rĩndĩ bũrũri ũrathiĩ na mbere na kũrũĩrĩra ihoto cia Akenya othe. Make sure nĩ ũra turn on your notification, ũga subscribe